Muthaki wa tene wa kirabu kia Gor Mahia Alan Thigo na uria wanakorwo agiteithĩrĩria Gor kuhota rigi maita matatũ miaka-inĩ ya 70s hamwe na muthaki wa tene wa Good Steven Mushoki marĩ na ũcindani mũnene ngerenwa-inĩ ya njorua cia tene cia mathako matiganĩte. Ngerenwa ya muthaki mwega wa mwaka wa 2017 kĩhĩtahĩtano nĩ Vincent Oburu wa AFC Leopards, Sheil Kotechan muthaki wa tennis na mũteng'eri mwĩthĩ Jacqueline Wambui handũ-inĩ harĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere. Mwena wa irabu kirabu kia Gor Mahia thutha wa kuhota rigi kimera githiru ikamereria matangerenwa ya timu njega ya mwaka angi ari kirabu kia muthako wa gonya gia KCB aria ni njoru cia Kenya Cup, Rugby 15s na Impala Floodlight. Timu ya muthako wa cricket ya Imonizer Kireti ya miaka 19, timu ya borithi ya muthako wa hockey na kirabu kia Vihiga United aria ni ahotani a NSL kimera kihituku. Gikiro-ini kia mathukuru maria marakorirwo magika wega mwaka muthiru na ukorwo na uhoteteku wa gutugwo ni hamwe na Muhuri Mushiri School muthako-ini wa gonya aria nio mahotire itaitano cia East African School Games, Kisumu Day School muthako-ini wa hockey ona makihota mathako-ini ma East African School Games. Wiyeta Girls mubira-ini wa maguru makihota ogucani cia East African na cionyerari cia Kwanthanze School muthako-ini wa volleyball makinukia ngoga ya dhahabu mathako-ini ma East African School Games handu-ini ha mathukuru mangi. Muthia athaki aria makoragwo mari na mawathe matiganite na mathakaga mithako ngurani ikiro-ini cia atumia na arume ni magakorwo magitugwo. Hamwe nao ari njorua ya ngoga ya dhahabu ihenya ria mita 1500 mwaka muthiru John Koech hingo ya mashindano ma Summer Deaf Olympics. Ũngĩ ni Samuel Muchai njorua ya ngoga ya gold mwaka muthiru itaitano cia World Para Athletics Championships mucini wa London. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV riakwa ni Mugure wa Karuiru.